kugomana ho umuthi muthamaki mwega nikuoete guoko gwaku nikuoete hinya waku nikuoete thayo waku gaturume ka uthingu ningi muno mangiendire kuona mahinda maya ningi muno mangiendire kuona muthenya wa umuthi no matinahota kuona ni tondu wa itumi ngurani Jehova no ithuĩ watwarahũra rũcinĩ rwa umuthi na wakinyithia magũrũ maitũ gĩikaro gĩkĩ Jehova nikĩo tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nikĩo tuoka gũkwĩra gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku gatũrũme ka ũthingu tukihoya kurekerwo mehia niwe Jehova tukihoya guthambio na thakame yaku ya gaturume Jehova iyo yaitekire hau mutharabai-ini nigetha tuoka tukahera mehia maitu gatuika wa gutuohera Jehova twanyiha twahoya kuoherwo niwe Jehova turite kanitha muthamaki mwega nitwihetie na njira nyingi Jehova ona ukinyaga handu gatue ndũgũtũthikĩrĩria Jehova ni uria tukoragwo tutitikĩte maũndũ maingĩ ni uria tukoragwo tukwĩhĩirie Jehova no twahoya kuoherwo rũcinĩ rwa umuthi Jehova mathaa maya Jehova twahoya kuoherwo niwe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega muthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ ũikarĩtie ngoro citũ na thayũ waku Ngai nĩ wega muthamaki mwega nĩ tondũ nĩ watũheire rũtha rwa gũkaga harĩ we Jehova rwa gũkaga gũkũrĩragĩra rwa gũkaga gũkwĩra ũrĩa tũrenda nawe ũrĩ igũrũ mũno ũgatuĩka wa gũtũigua ũgatuĩka wa gũtũhingĩria muthamaki wa thayũ nĩkĩo rũcinĩ rwa umuthi Jehova twagomana gĩikaro gĩkĩ muthamaki mwega o mũndũ atitikĩte mĩrigo yake Jehova nĩ tondũ nĩ akũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ agũka gũcemania nawe nĩ tondũ nĩ akũmenyaga nĩ agũka gũgũkora Jehova tũrakũhoya gatũrũme ka ũthingu tuĩkaga wa gũthikĩrĩria ũmwe witũ Jehova rekereria rĩothe twaringaringa ũgatũhingũrĩra Jehova rekereria rĩothe twagũkaĩrwo ũgatuĩkaga wa gũtũigua Ngai nĩ tondũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ o tiga we tũtirĩ na ũngĩ twĩhokaga oro tiga we muthamaki mwega nĩ wega muthamaki wa thayũ nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ mokire Jehova marĩ na thĩna wa mwĩrĩ Jehova agĩtionwo nĩ andũ hao muthamaki mwega twamaneana tumoko-inĩ maku Jehova macio marĩ tha nyingĩ macio mahonanagia macio mahotaga gwĩka maũndũ marĩa mũndũ wathĩ atangĩhota gwĩka tũkĩkũhoya rũcinĩ rwa umuthi Jehova tuĩka wa kũmaigua tuĩka wa kũmahonia Jehova tuĩka wa kũmahutia na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ angĩ muthamaki mwega mokire gũkũmathia nĩgetha ũmahe wĩra nĩ marabatario nĩ ũteithio waku nĩ marabatario nĩ mbeca no matirĩ nacio kũrĩ makinyaga handũ akona nginya mũhothi nĩ mũritũ kũruta nĩ tondũ nĩ mũhinyĩrĩria nĩ mũtũrĩre marahũra Jehova marahũra muthamaki wa thayũ mahe mawĩra Jehova tuĩka wa gũtema njĩra kinya kũrĩa gũtangĩoneka ta kũrĩ na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wagĩrĩire muthamaki mwega nĩ tondũ nĩ wĩkaga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ tondũ ũratwĩra tũhoe na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũigua nĩ wega muthamaki mwega nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ Jehova tũramũneana moko-inĩ maku Ngai tũgakũhoya Jehova mwega maririkane mathaa maya Ngai tuĩka wa kũmaiguĩra tha Jehova nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ angĩ matakoragwo nginya moĩ bata wa gũka nyũmba-inĩ yaku angĩ monaga tarĩ ũndũ wa kawaida tu gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kumagara no tũrahoya Jehova mwega ũrotuĩka wa kũmagarũra Jehova ũrotuĩka wa kũmonia bata wa gũka nyũmba-inĩ yaku bata wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ hau nĩho harĩ no macokio mothe hau noho ũtangĩũka ume ũrĩa ũgũkĩte hau noho ũtangĩũka ũinũke na mĩrigo yaku nĩ tondũ nĩ ũhurũkagia arĩa othe matitikĩte nĩ ũhonagia arĩa othe mokaga marĩ arũaru nĩ ũtuĩkaga wa kuoneka kũrĩa guothe wacario amũkĩra ngumo na ũgoocio nĩ ciaku Ngai amũkĩra ngumo na ũgoocio nĩ ciaku Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wega muthamaki mwega
ni tondu wa bururi uyu watuheire Jehova uyu uri wa ukinairia muthamaki mwega hati andu aingi ni merigagirira na makenda guka kuona Jehova no aikaria kuo muthamaki mwega ri aingi marakaya thina Jehova ukautuike wa kugarurania situation Jehova ukautuike wa kugarurania maundu Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega muthamaki mwega ni tondu ni ukoragwo kiona nginya rungu rwa iria Jehova turakuhoya muthamaki mwega mundu wothe urathugunda uru iguru ria bururi uyu witu Jehova mundu wothe urathugunda gwika uru thiini wa bururi uyu witu Jehova urotuika wa kumuha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urotuika wa kumukania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ihinda ria githurano Jehova giakinya tuika wa kuonekana Jehova ari othe magukorwo mataumanite na kuriwe Jehova twamakanie na twamera gutire kuona giti thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nake mundu wothe urathugunda gwika wega Jehova iguru ria bururi uyu iguru ria gucenjia maundu Jehova hari thiini waku urotuika wa kumwambararia Jehova urotuika wa kumuthura Jehova nitwe maitho maitu ni monaga uria gutari Jehova no wewe iguru muno ni utuikaga wa kuona uria kwagiriire Jehova ithuĩ no tuthiĩte vote na tuge niwe no ngoro-inĩ yaku ni urona tue wagiriire Jehova tuika wa gucagura uria umanite na kuriwe Jehova tuika wa gucagura uria wewe wicaguriire Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuma uria munini nginya uria munene Jehova twahoya utuike wa kuonekana Jehova twahoya utuike wa guthamaka muthamaki mwega ni wega ni tondu wa kanitha wa Presbyterian haria hothe waruma Jehova turahoya utuikage wa gutuikira hinya Jehova orona haria hothe ugocagwo na manaroho Jehova tuikaga wa kuonekana gaturume ka uthingu ni wega ni tondu wa service ya muthenya wa umuthi Jehova turameneana moko-ini maku Ngai tugikuhoya kiambiriria gitagatio na kirikiriro Jehova mundu wothe ukuruta wira giikaro giki Jehova twamwitiria anointing yaku Jehova twamwitiria roho ria umanaga na iguru Jehova nigetha gie no shaba Jehova nigetha gie kama undu eke kuringana na kwenda gwaku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muheani wa kiugo muthamaki mwega turamuneana moko-ini maku Ngai macio mari tha nyingi Jehova ni twanaigua maingi gukihunjio kana kihunjia Jehova na urotuma kiugo kia muthenya wa umuthi tukiigua tutari twakiigua ringi Jehova utume kigarure miturire itu Jehova na kukuria turafatara gukanio Ngai tuika wa gutukania muthamaki mwega aria mafataraga ni kuigua na muheho Jehova tuika wa kumaheherera Ngai aria mafataraga kuguthukirwo nigetha makaigua kiugo giaku maguthukire Jehova ni tondu gutire thauti one imwe utahuthagira Ngai gutire handu hothe utangiukira muthamaki mwega ni gukorwo wonaga guku thi na ku iguru no wagiriire kwambararagio na gutiagwo hindi ciothe Ngai gutiri ungi uhana tawe Jehova mutungatiri witu twamuneana o ringi moko-ini maku Ngai elders na deacons muthamaki mwega ona atongoria othe ikundi muthamaki mwega tuikaga wa gutuhe hinya Jehova wa kuhota kuruta wira waku Jehova ona members muthamaki mwega tuikaga wa kumuonia ni afata muno Ngai ni tondu atongoria magiuka mage members Jehova no gutumanirwo magitumanirwo ni nduma Jehova maheage wendo muingi Jehova na kumuonia guka nyumba-ini yaku ni kuri bata guka nyumba-ini yaku ni kuri haga no wagiriire Jehova unastahili kuna Mungu aliye kama wewe Baba ni wagiriire Ngai ni wagiriire gutio kiuhana tawe na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen the witu ore iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke oria wendete we wika guku thi turegeka ku iguru tuyo muthiri citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu turaithe tuhagira aria matwihagia nduga tutware magerio-ini gutuhonokia tuhonokagie uruini nundu uthamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen amen
Mahinda maya tukigua andu makigoca na nyimbo na tukwambiririo ni praise team.
kutamani Bwana. Men choir. Injili ya Yesu iende mbele, injili yo iende mbele. Iende mbele, injili ya Yesu iende mbele. Ndio maana tunasema, ndio maana tunasema iende. Ndio maana I had read that 9 technician. one day when heaven was filled with His praises, one day when sin was as black as could be, Jesus came forth to be born of a virgin. Dwelt among men, my example is He. Living He loved me, dying He saved me, burning He carried my sins far away. Rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day. One day they left Him alone on His mountain. One day they nailed Him to die on the tree. Suffering, anguish, despised and rejected. Bearing our sins, my Redeemer is He. Living He loved me, dying He saved me, burning He carried my sins far away. Rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day. They left Him alone in the garden. One day He rested from suffering free. Angels came down for His tomb to give vigil. Hope of the hopeless, my Savior is He. Living He loved
died, he saved me. Buried, he carried my sins far away. Rising, he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day. The grave could conceal him no longer. One day the stone rolled away from the door. Then he arose from the dead he had conquered. Now he's ascended, my Lord, evermore. Living he loved me, dying he saved me. Buried he carried my sins far away. Rising he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day. The trumpet will sound for his coming. One day the skies with his glory will shine. Wonderful day, my beloved ones bringing. Glorious Savior, this Jesus is mine. Living he loved me, dying he saved me. Buried he carried my sins far away. Rising he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day. Living he loved me, dying he saved me. Buried he carried my sins far away. Rising he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day. Injili ya amani inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele, inasonga mbele, injili inasonga, Inasonga mbele, injili inasonga mbele. inasonga mbele, injili inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele, injili ya furaha Inasonga, inasonga, inasonga mbele, injili inasonga mbele.
nĩnjũĩ nĩngũtooria o ta ũrĩa Jesũ watũũririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtooria nĩnjũĩ nĩngũtooria Negotoria, negotoria.
twende kurugama na iguru na nigetha tugie na ihinda ria mass choir. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Pokea sifa. Hey Baba, Baba, Baba pokea sifa. Oh, hey Baba, Baba, Baba pokea. Hey Baba, Baba, Baba pokea sifa. Oh, hey Baba, Baba, yeah, pokea. Hey Baba, Baba, Baba pokea sifa. Pokea sifa. Oh, pokea, oh, pokea, pokea, oh, pokea, pokea, oh, pokea, pokea, oh, pokea, pokea sifa, pokea, oh, pokea, Yesu,
shika kichwa, shika mabega, shika kiuno, twende kwa pamoja. Shika kichwa, shika mabega, shika kiuno, twende kwa pamoja. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Inua Yesu, inua. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sema nami. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo manĩrĩra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndamũgeithia inyuothe na wendo wa Mwathani. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mũce. Jesũ nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngaigua gũikara na gũkindĩria thĩinĩ wake tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngoya mweke ũyũ nĩgetha nyite ũgeni andũ arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa congregation ĩno. Nĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha tũcemanie na ithe witũ. Tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre mabatara maitũ ona tũigue kiugo gĩake kĩ muoyo. Nĩngũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Mũndũ ũngĩkorwo ũkĩte harĩ mũgeni tarĩ oka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana nĩ ũikarĩte mũno ũgĩgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũria ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Twĩna mũndũ ta ũcio marũgame tũmũnyite ũgeni. Twĩna ndugu erĩ haha na magatũtwarithia wega mũno kĩgoco. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega na magaithio nĩ deacons. Mwaigua mwĩ karibu sana, nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũgĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria na praises. Tũracokia ngatho tondũ wa iheo icio Ngai amũhete, mũthiĩ na mbere na gũcirutithia wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere tũkũ welcome arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ Facebook, YouTube, kũrĩa guothe mũratwĩrorera. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũmwendete na no tũrakena na no tũracokia ngatho tondũ wa ũguo mũrathiĩ mũtũsapotete. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ Reverend Chege. Tũracokia ngatho, tũrakena twakuona. Nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina ona thĩinĩ wa mũciĩ wa Karatina. Tũma appreciate. Thank you very much. Group on duty mũthenya wa mũthĩ nĩ praise team. Tũracokia ngatho nĩ praise team yũkire tene mũno na nĩ tũtungatĩire wega. Nĩ tũraigua tũcanjamũkĩte mũthio na mbere na gũtongorio nĩ Mwathani na nĩgetha mũhote gũtũtongoria. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. It is not in vain gũserve Ngai. Next Sunday tũgatongorio nĩ andũ metagwo deacons. Nĩo marĩ duty na nĩ magakorwo na fellowship thaa 8. Andũ arĩa maratũ usher in
thĩinĩ wa Kikuyu Service nĩ Mount Zion, na no maratũgaca wega tũrakena tũgacokia ngatho. District fellowships twĩkĩrĩre mũthenya wa Wednesday twĩna Jerusalem, Thursday Emmanuel magacemania kwa Faith Wanja Kĩmarũ ũrĩa ũikaraga Kĩmarũ's plot opposite Mawasco office kũrĩa Ragati. Friday district igacemania toguo Mount Zion nĩ kwa Machira mũciĩ, Shunem kwa Ann Mũrĩithi kũrĩa Jamaica. Acio angĩ Mount Zion onao nĩ Friday twĩna Tumaini macemanagia AP Chapel, Shalom kũrĩa Shalom Grounds Mũthua, na Bethlehem District magacemania Bethlehem Grounds kũrĩa Kairũ. District icio ingĩ cia mũthenya wa Friday igacemania gũkũ kanitha-inĩ na mathaa nĩ 4:45 p.m. Tũroria arĩa othe mateyandĩkithĩtie thĩinĩ wa district metĩkĩre kwĩyandĩkithia na metĩkĩre gũ-support district nĩ tondũ kũu nĩkuo kĩgongona kĩa mbere. Twĩna All Ladies Fellowship mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Ragati PCA Church, na tũrerwo transport nĩ gũ-provide kuma gũkũ gũthiĩ Ragati, na mwakinya Ragati nĩ mũgũkora lunch, koguo mũtikũinũka tũgũthiĩ tũthiĩte Ragati. Tender notice kuma kũrĩa Mathaithi Secondary School tũramenyithia atĩ tender ĩno haha nĩ ya 2022 nĩ ũndũ wa supply ya indo na services nĩ nyingĩ mũno ciĩ haha. Angĩkorwo wĩna interest ya gũtenda nĩo gũthiĩ kũrĩa Mathaithi Secondary School ũheo form ũihũrie tenda ĩrĩa ũrenda. O tenda nĩ 1,000 shillings non-refundable fee. Coka wandĩke wĩkĩre bahasha na wandĩke to the tender committee Mathaithi Girls Secondary School. Marũa macio makinye wabici mweri 9 March kana before thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Bursary twĩna Rim Fund bursary ĩrĩa aciari morĩtio ciana iria itarĩ na ũhoti mũiganu wa kũrĩha school fees. Aciari moe form na mũthenya wa mũico kũhinga form nĩ mweri 4. Woya form ũgaihũria ũgacokia. Andũ a class 8 nĩ marerwo nao moerwo form na ciao magacokia mũthenya ũrĩa ũkerwo kwĩna public participation nĩgetha ũkorwo wamenya kũrĩa mwana waku etĩtwo thĩinĩ cukuru ĩrĩa etĩtwo. Presbytery Prayer Day, Come World Day of Prayers, na ĩgakorwo mũthenya wa Friday. Nĩ mahoya marĩa tũthiaga ma Presbytery na mahoya ma thĩ yothe magakorwo Friday mweri 4 mweri wa 3 2022 kwambĩrĩria thaa 3 gũkũ Karatina. Andũ othe nĩ manyitĩtwo ũgeni. Mahoya macio makorwo marĩ ma andũ othe thĩinĩ wa kanitha. LCC meeting, mũcemanio wa LCC ũrĩa ũkũbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtĩrĩte na ũgakorwo mweri 27 Sunday, coming Sunday, February 2022. Light of Passage kuma PCMF desk kuma gwĩcĩa Peter Kĩnyua tũramenyithia atĩ kwĩna irua ya tũmwana kuma mweri 12 nginya mweri 25 March 2022. Registration fee kana kwĩyandĩkithia nĩ 200 na deadline nĩ mweri 28 wa kerĩ 2022. Guo twandĩkithie tũmwana twitũ nĩgetha tũke tũrutĩrwo wĩra tũtuĩke anake nĩ mũthenya ũcio wa mweri 12 nginya mweri 25.
appreciation kuma kuri family ya the late Jackson Mwangi kuma Neema District. Nĩaracokia ngatho family ĩyo nĩracokia ngatho nĩrĩa masupportre rĩrĩa mararĩ na msiba na ũndũ wa mahoya manyu, ũndũ wa financial support, ona kuonekana kwanyu. Macoketie ngatho na bahasha ya 5,000. Death announcement. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann Wambui, nyina wa Teacher Jane rothomithagia kũrĩa academy, aumĩte thĩinĩ wa district ya Shalom. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Ngorano, na kũrĩa gwĩtagwo Shalom nĩ kũmũthua Clouds. Kũu magakorwo Tuesday to Thursday. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 25 wa kerĩ 2022, mũthenya wa Friday, kũu mũciĩ kwao Ngorano. Itangatho rĩrĩ riumĩte kwĩ Elder District, Elder Maina. Another death announcement nĩ ya kuma death announcement ya Priscilla Wangui, nĩ ahurũkĩte. Nĩ nyina wa Gladys Muchina wa kuma Shunem District. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa Mathaithi, hakuhĩ na Mathaithi Girls Secondary School. Mathiko, igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Friday kũrĩa Mathaithi PCA Church. Matangatho rĩu rĩrehetwo nĩ Elder a District, Elder Kĩrĩra. Macio nĩmo manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake na tũgĩetera kuma kũrĩ we. God bless you all. Asante. Rekei to appreciate our registrar. Nĩ thengio mũno our registrar nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega. Nĩ tũkwenda kũhoera ciana na tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie mahinda-inĩ maya. Koguo ciana tũrũgame ithuothe, tũtigũtinda tũgĩũka, nĩ tũkũhoya mũrĩ o hau, ona arĩa angĩ marĩ o harĩa. Koguo tũrũgamei kanitha. Tũrũgamei. Na no wega gũcokeria aciari ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũrera twana tũu twanyu tũrĩa Ngai amũrathimĩte na tuo. Ciana nĩ ngerenwa, ciana nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, na thiĩ na mbere na kũmũrerera na mũgĩtũrutaga ũhoro wa Ngai, nake Ngai nĩ arĩ mũrathimaga aciari mahinda marĩ mothe. Tũkwanjĩrĩria na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ ũndũ wa kahinda gaka kega ũtũhete, na makĩria nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩ hamwe na ciana ici cinyitĩtwo nĩ aciari ao, ona iria ingĩ Mwathani ciĩ thĩinĩ wa church school classes, ona ciana iria ingĩ Mwathani ciĩtanĩte ona ithuĩ o kũrĩa mangĩkorwo marĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ tũkwenda kũneana ciana icio ciothe na kũrĩ we, na nĩ tũkwenda gũkũria Mwathani ũmarathime, ona ningĩ ũmeke wega ithe wa kĩgongona, ũmakinyĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici cigĩthiĩ na mbere na gũkũra, eke citikanage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, matikanage thayũ kana gĩkeno ithe wa kĩgongona, ũtũranagie hamwe nao mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kũririkana arimũ arĩa mamathomithagia mathukuru-inĩ ona gũkũ kanitha-inĩ, ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega magĩtungatĩra ciana icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Rĩu ningĩ nĩ tũkwenda kũririkana aciari
mwathani na njĩra nene nĩ ũndũ wa mahinda-inĩ maya maragĩa na rita rĩa gũcaria indo nĩgetha macapoti ciana ciao, maririkane na njĩra nene ũmahe indo na nĩgetha ciana ciao citikanage, tondũ we wĩ Ngai mũrathimi thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Rĩu ningĩ nĩ tũkwenda kũririkana ciana citũ iria cireharĩrĩria nĩgetha cikarĩre kĩgeranio kĩrĩa kĩ mbere yao gĩa class 8, ona rĩngĩ mwathani megwĩka gĩa form 4, othe twamaneana na kũrĩ we, maririkane no meke wega, maririkanie kĩrĩa gĩothe mathomithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Gĩũke mwathani wĩke ciana citũ wega, wĩikaranagie nao, ũmamenyagĩrĩre, gũtirĩ mwĩkinaĩ ũkagĩa na rita rĩa kũmananga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Nĩ thengio mwathani, tũrathime tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Tũikare ithĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Njuge ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna hinya na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ tũkũingĩra magongona-inĩ marĩa tũkwamba kũhoera ciana iria nyina aharĩrĩirie. That is Monica Wanjikũ na ciana ciaku ũkai. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka kwanyu. Mũciari ũyũ nĩ ekwenda gũcokeria Ngai wake ngatho ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũneana na ciana ciake mbere ya Ngai, na njĩra ĩno ya gũka kĩgongona-inĩ na tũhoere family na ciana ici makĩria, na tondũ nĩ requestĩte ũguo nĩguo tũgwĩka, na nĩho tũkwamba kwanjĩrĩria. Nĩngwenda kũmoria matũrie maru nĩgetha tũhoere family ĩno na ciana ici mahinda-inĩ maya. Sawa sawa, tũrũgame ikanitha nĩgetha tũhoere family ĩno na ciana ici, tũcineane moko-inĩ ma Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa family ĩno ũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ mokĩte mwathani nĩgetha magĩe na rita rĩa kwĩneana moko-inĩ maku as a family, na nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa kũmaririkana, ona ningĩ kũmacerera, ona ningĩ kũmonekanĩra, ona ningĩ kũmatongoria ithe wa kĩgongona. Na nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũrathimĩte mwarĩ wa ithe witũ na ciana ici igĩrĩ, na nĩ tũkwenda gũciambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha. Nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ciana ici, o tũrĩ mwathani ũcigitagĩra no cimenyagĩrĩra no citongoragia, o tũrĩ ũcinyitĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kĩrotũrania hamwe na ciana ici mahinda-inĩ maya ona marĩa mangĩ megũka. Na wĩka ũguo mwathani ngũmona ũgoci nĩ ciaku. Mwathani nĩ tũkwenda gũgwĩta rĩu kahinda-inĩ gaka nĩgetha weheranĩrie ciana ici na maũndũ mothe ma kĩbamĩrĩ, maũndũ mothe ma kĩndĩra marĩa mangĩũka na mamoime thutha na matũre mama-affectaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani tũrania na ciana ici na ciamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Rĩu ningĩ mwathani magĩthiĩ na mbere na gũkũra, nĩ mangĩkora me wega-inĩ waku, nĩ mangĩkora mahithĩtwo nĩwe, nĩ mangĩkora mamenyereirwo nĩwe, nĩ mangĩkora manyitĩtwo guoko nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Twario kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na ciana ciake thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Rũgamai tũikare ithĩ. Ciana icio ingĩ Trevor wa kũbatithio ndũkamũcokie, ke aikare haha, ũcio ũngĩ nowe gũikara thĩ. Trevor Andrew Maina, Liam Kenyua Karango na Ariana Joy Wangui Mugambo. Ũkai acio ndeta ciana ciao please.
haraka haraka. Kokai haha. Haya, ndiwe kana mwena andũ a kũmũrũgamĩrĩra arĩa mokĩte nĩgetha marũgamĩrĩre ciana ciao. Asante sana. Thank you. Na magikinya eri kana atatu na ana hatiri korogo hena thina. Tutire thina. Asante sana. Gwicira no tugithi na mbere na igongona riri. Ni tukwenda kubatithia twana tutu turehetwo thiini wa nyumba ya Ngai. Na ni wega kuri Ngai tukamucokeria ngatho ni undu wa kumurathima na ciana ici. Na tukoria Ngai aturanie nao matuko mao mothe ma muoyo. Endo akwa igua iwega uhoro wa thakramenti ino ya ubatithio uria Mwathani witu Jesu Kristo aheire arutwo ake arikia kuriuka na atanambata iguru oigire atiri ni hetwo wathani wothe iguru na thi ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru mukimarutaga kugwata maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiri ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Igua iciugo cia Mwathani witu na mutuhonokia Jesu Kristo ndakwira oma mundu aga guciarwo na mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri na kiria giciaritwo ni roho no roho. Ningi ni handikitwo atiri andu magitwarira Jesu twana tuhutia na warutwo makimakania nake Jesu ona uguo akirakara akimera atiri rekei twana tuke kuri nie mutige gutugiria amu uthamaki wa Ngai ni waria matari etatuo. Ngumwira atiri nama mundu wothe utakamukira uthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo onari. Agicoka agituiyukia moko-ini make agiturathima agituigagirira moko. Thakramenti iyo ni kimenyithia gia gutumenyithia ati ni tugwatanitio na Kristo tukoherwo mehia maito ni undu wa thakame yake tugagiciarwo ringi na hinya wa Roho Mutheru tugagituika ciana cia Ngai na tukaheo muoyo uria utagathira. Na ningi thakramenti iyo ri niyo njira iria tutonyagio kanitha-ini wa Kristo nayo na tukarikanira nake ati tugutuika andu ake. Na tuo twana twitu ri ona tutangihota kuigua maundu macio ri ti ati ni tugiritio horo wa gutuo twa Kristo. Onake Petro muthenya uria wa Bendigothito ni erire andu aria mari ho atiri mwirirei mucoke mubatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o mundu niguo muoherwo mehia manyu na ni mukaheo Roho Mutheru. Agicoka akimera ningi atiri kiraniro kiu ni inyue na ciana cianyu mwiriirwo. Tondu ucio ri andu aria mokaga kwamurira Ngai twana twao thiini wa thakramenti ino ni magiriirwo ni kumbura maundu maria metikitie na mehite ati twana tou twao ni tukarutagwo maundu macio tukorage tugitaragwo wega niguo turumagirire Mwathani. Riu ni ngwenda twanjiririe na kumbura uria twitikitie. Ni njitikitie Ngai Ithe witu mwene hinya wothe Amen. Ni mukwenda twana tutu twanyu tubatithio o mwitikitie maundu macio moimbura. Ni mukuga nama ati ni mukarutaga twana tutu twanyu uhoro wa Ngai na muikarage ta uria Kristiano magiriirwo ni guikara niguo mutuonagie mithiire iria miega. Ni mukuga nama ati ni murituhoyagira ona muhoyage hamwe natuo na riria tukohiga mugaturingiriria na mugatuguciriria tutuike twa Mwathani kuna. Kanitha turugamei.
Kanisa tusimame. Kiuria giki ni gitu ithuothe ta kanitha. Inyuere muri ciega cia kanitha wa Kristo ni muri ikaraga mwihokekete tondu wa gwitwo kwanyu niguo ati twana tutu tukubatithio haha umuthi ona turia tungi tuothe tuikaraga guku kwanyu tukorage tukimenyaga Jesu Kristo ona tukimwendaga. Ndinaigua haya. Mwathani aromurathima ona ciana cianyu na muhe hinya wa kuhingia mihitwa iyo. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondu muruguo Jesu Kristo mwathani witu ni atuheire thakaramendi ino, tuguguthaitha ati urathime undu uyu tugwika riu turumirire uria atwathire, naguo ucio tugwika guku thi we uwikire ruri rwaku kuu iguru utuike na wa witikira. Ni twakurehera twana tutu tondu ni tui we ndurikano na kamwe ngenda kore. Uturathime miri ona ngoro ni undu wa kibatithio giki githeru na wandikithie maritwa matu thiini wa ibuku riaku ria muoyo. O riria riaga turumeka Ngai matureho matari hingo magathengio thiini wario na witikire ati tondu wa kugwatanirwo na Kristo thiini wa gukua gwake na gukuriuka gwake twana tutu tutikana tuike andu agutungatira wihia no tutuike agugutungatagira we na uthingu waku. Namo mai maya umamurire wira uyu mutheru uyu ugite marutithio na witikire twaguthaitha ati twana tutu tukubatithio namo tuture tutugagwo niwe na hingo ciothe tuikarage twi ciana ciaku njega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kanitha turugamaga oro uguo nginya turikie igongona riri. Tukwanjiriria no twanjiririo haha. Ongorwa ni mwikitio hiki nengererio ni muthuri na njokerie mutumia ndarikia. Ongorwa mutiikitio hiki nengererio ni mutumia na njokerie o mutumia. Haya, ataitwa nani? Tulia maru naye. Riam Kenywa. Haya, Riam Kenywa ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania na watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotumuthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Sawa. Trevor Andrian Maina ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania na watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotumuthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Ariana Joy Wangui ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania ni watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotumuthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Aya, Finhas Washira ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania na watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotumuthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen.
Asante sana kanitha turugamite oro uguo. Riu twana tutu ni twatuo twa kanitha wa Kristo o toria Kristo we mwene athanire na twatuika twagukoimbura ati ni twihokete Kristo uria wambirwo muti iguru na tuture twi ndungata ciake ciama o nginya riria matuko matuo magathira. Kanitha tuge amen. Rekei tuhoe. Ithe witũ mũiguatha nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wamũkĩra twana tũtũ thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, tũtuĩke twa kũgwata maũndũ marĩa mega, tũguũrĩirio na thakame ya mũrũguo mwendema, na twagũthaitha atĩ ta ũguo Mwathani Jesũ oete twana tũtũ moko-inĩ make agatũrathima tondũ wa thakramenti ĩyo, ona tũtũ tũrĩa tũnyitĩte Kristo tũmenyage nowe mũtũhonokia na tũmũkenagĩre hingo ciothe, tũmatũkũrage o tũkĩhwĩgaga tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ndukanareke tutigane nawe ona tene, na hingo ya kinyo ugatuma tukehitira tuo twene maundu maria mehitirwo ni aciari ao. Ninge ithe witu tugucokeria muhera hamwe na aciari atwana tutu ni undu wa kumahetuo na tondu wa uguo watuma tubatithio. Twaguthaitha tume maririkanage ati twana tou ni iheo ciaku na umaheage hinya wa gutumenyagirira na guturutaga uhoro waku na kio. Ni twakugatha ni undu ni waiguereire manyina matuotha hingo ya guciara, ukimahonokia hingo ya thina wao. Mahe kirathimo giaku na urathime mĩciĩ yao, na ũtũme makenage nĩ ũndũ wa twana twao matuko mothe. Ona ithuothe twĩ haha Mwathani ũtũrathimĩre thakramenti ĩno, ithuĩ abatithie nĩ twagũthaitha ũtuohere mehia maitũ mothe, ũtũbatithie rĩngĩ na Roho waku mũtheru, tũtuĩke atheru ngoro-inĩ citũ na tũtũre twathĩkage nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Kanitha tũikarei thĩ. Inyuĩ no inyuĩ ngũtigwo na inyuĩ haha. Rĩu haha tũkĩrĩ na two men. Rĩu ndona mwana ndaneo nĩ nyina na ndacokeria nyina. Rĩu ndirakĩmenya ũhiki nĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũigue, rehe mic. Tũheo mic nigetha tukimenye ũhiki nĩrĩ. Harusi tunayo ama hatuna? Nĩ wega twĩrwo ũmũthĩ tondu biũ harusi tunayo ama hatuna, nigetha mwana ũyũ ndanengerwo wanengera ngacokeria nyina nari. Haya ũkuga atĩ ũhoro wa ũhiki na kwaca ũyũ ũraria nĩ wa gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Arubaga, tumĩte kũndũ kũmwe. Rĩu no akĩona rĩu ũgĩtanio na mũtungatĩri nĩ ũrakĩona rĩu. Haya ũhiki ũkuga atĩa rĩu? Murega kanitha maku no mere marĩtwa maku. Murega kanitha kwa marĩtwa njĩtagwo Kelvin Mwangi, na marĩtwa mangĩ makuongererwo ngĩtwo itha Aliana na Amira. Ũhiki reke tuge kanitha nĩ mũkorwo menaguo tũkorwo naguo, no nĩ harĩa itarĩ ndĩramenyanĩre. Ndĩna baba harĩ no tũrabanga nake twĩ process-inĩ ĩyo, maũndũ mothe nĩoĩ. No ũguo uga tumĩte kũndũ kũmwe ndingĩtĩkĩra gũconora, nĩguo kuonana hau thutha hanini tũgũcira ũhoro ũcio. Sawa sawa. Haya, thank you mũno. Elder Jaga, rĩu ũmenya hatwĩ na wĩra no igua o torĩa tũraruta ũngĩ wa mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Gĩcũkĩ harĩa rũgongo. Nĩ ndĩrakuona Gĩcũkĩ, nĩnguonire tene. O ũguo tũraruta ũcio wa Gĩcũkĩ rĩu naguo ũyũ na Gĩcũkĩ ũrĩa no mũthigari, no ũyũ akoragwo mũthigari wa GSU, koguo nake no mũthigari, nake ũrĩa no mũthigari, koguo tũkĩna wĩra tũkũruta bado haha ũhiki haha. Haya reke tũigue rĩu nawe ũhiki nĩrĩ. Murega kanitha ta Cyrus Warũĩ kana ithe wa Rĩau, tukuga no ũrĩa tugaga ũhiki wĩho no tũkũmenyithia thutha-inĩ. Rĩu ũrĩa ũcio ekũrĩra na ihenya, rĩu ũrĩa ekũrĩra na ihenya. Anyway, niĩ ndĩrenda ũndũ wa mbere nĩ wega gwĩka ũhiki, nĩ wega kũrathimwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Na no wega bado nawe gũkorwo i full member thĩinĩ wa kanitha, nĩgetha nawe ũrĩage nginya irio cia Mwathani. Na makĩria ma mothe niĩ ngũmũhoera Ngai amũteithie mũrere twana tũtũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. O ta ũrĩa mwehĩta na nĩ moiga
nĩ mũrĩ hoyaga nao, nĩ mũrĩ monagĩrĩria njĩra ĩrĩa njega, nĩ mũrĩ ũkaga nao nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndamũthaitha maũndũ macio mothe mwehĩta mũgĩe na rita rĩa kũhingia nĩ ũndũ wa ciana ici. Ngai aromũrathima. Sawa sawa. Koguo rĩ, nĩguo ngwenda tu kũmũwish mũrere ciana icio wega, nake Ngai nĩ arĩmwĩkaga wega. Ithe ti wega? God bless you. Tumahũrĩre iruhĩ. Asante sana. Nisaidiwe na hiyo stand. Sasa tuingie kwa meza ya Bwana. Nĩtũkwenda kwĩharĩrĩria ngoro-inĩ citũ nĩgetha twamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Asante sana. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩria andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Rekei tuoye ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai, o ũmwe witũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twĩre Mwathani atũrekere mehia maitũ mothe, mehia marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Mwathani arotuĩka wa gũtũtheria nĩgetha tũkĩingĩra kũrĩa mwĩrĩ wake na thakame yake tũkorwo tũrĩ andũ agĩrĩru kũna. Jesũ oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Rekei tũhoe. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani wĩiyũirwo nĩ tha tũkĩhoka ũthingu witũ. No makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩgerereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũruguo mwende, ona tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre ũtaguo thĩinĩ witũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu endwa akwa, iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩire kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra na akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega, o ta ũguo Jesũ onanirie, nĩ twĩke o ta ũrĩa we ekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesũ oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, nĩ nguoya indo ici, nĩ nguoya ndibei, ona ningĩ nĩ nguoya mũgate, ona ningĩ nĩ ngũgĩa na rita rĩa kuoya ndibei, na ta ũrĩa we mwene ahoire na agĩcirathima. Rekei na ithuĩ tũhoe. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene na wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe,
ona kondo guothe amwe ni utoire kumote na hingo etari kiambiriria we wiki niwe wombire iguru na thi ona kiria giothe gikuo miungororo yothe ya iguru etoire kogocaga hingo ciothe ikianagirira igikuinagira ne kiugaga gutherari gutherari guthera ni mwathani Ngai mwene mbutu cia ita iguru na thi kuyuire riri wako orogoco we mwathani we iguru muno hosana iguru o iguru kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria mwathani hosana iguru o iguru tuthii na mbere na mahoya ona ithue ithe witu arahura ngoro citu twaguthaitha nigetha tukugocio na ithue na ngoro yothe ni undu wa mawira maku manene mari urutite ningi ni undu wa iheo ciaku njega ciothe iria twaire utwitururagira mbere iheo iria ingi ciothe twakugoca ni undu wa muruguo mwende muno uria warutire nigetha andu makorwo uru-ini niwe twakugoca ni undu wa guciarwo gwake gutheru agituika mundu na tondu wa muturire wake mukinyaniru guku thi ningi tondu wa minyamaro yake ona gukua kuria tukwiriire ona tondu wa kuriuka gwake ona hotani ucio ahotire uhoro wa mehia naguo na akihota gikuo na twakugathira kuheanwo kwa roho mutheru na kiraniro kiria twereirwo kia uria mwathani agacoka ringi na riri tondu wa maundu macio ithe witu ri na tondu wa uria mwathani Jesu we mwene athanire nikio tukuonania riu kiririkania giake o we ucio tumite twamukirwo niwe twaguthaitha twinyihitio muno atu twikorokerie roho waku mutheru nacio iheo icio tuhete ri ici tuigete mbere yaku turathimire cio na makirio twamurire nigetha mugate uyu tukuwenyura utuike wa kugwatanira mwiri wa Kristo hari ithue nakio gikombe giki tukuoya gituike gia kugwatanira thakame ya Kristo niguo tukiyukia indo ici ri tutuike ni mwiri wake tukuria na ni thakame yake tukunyua murire na munywire uria wa witikio na niguo tuture thiini wake mindi na mindi onakio turi otaguo nake rogocagwo o hamwe nawe ithe witu na roho mutheru tene o nginya tene amen. Riu nitugwika o toria mwathani witu Jesu Kristo atwathire na gituonereria tugekaga o tukimuririkanaga tondu we o utuku ucio akunyanirwo ni oire mugate na rikia gucokeria Ngai muhera akiwenyura akiuga kei murie uyu niguo mwiri wakwa uneanitwo ni undu wanyu ikaga yu nigetha mundirikanage kanitha tuge amen. Nige notaguo irio ciarikia kurio akioya gikombe na akiuga gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru kihingitio na undu wa thakame yakwa ikaga yu indi ciothe riria muri kinyuagira nigetha mundirikanage kanitha tuge amen. Thayo wa mwathani witu Jesu Kristo orogia na inywe ukai murie na munywe mwiri na thakame ya Jesu Kristo na njira ya witikio. Wazee wa kanisa karibuni. Praise and worship. Rwimbo. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. O damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu yaweza mambo yote.
twina special haha gatagati nitugugioka. We will first of all give our offering ya giathi, then after that ukorwo usanitizwo, then after that ukewa mukire mwili wa Yesu Kristo, then thakame yake. Karibuni katika meza ya Bwana. Tuendelee na wimbo. Karibuni. Takutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Cha kutumaini sina, damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Oh, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
mwega na mũigua tha thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku nĩ kũmenya wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Rũcinĩ hwainĩ ũyũ mwega nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria nyingĩ ũtũhete. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa wokire nĩgetha ite thakame yake na eheane mwĩrĩ wake nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na gĩgatũhe hinya mahinda-inĩ mothe, na makĩria moguo gĩgatũma tumbũre rĩtwa rĩaku atĩ wĩ Ngai witũ ũrĩa twendete mũno makĩria. Kũrĩ indo twarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai o njĩra ya gũcokia ngatho, twacihoya Ngai ũcitherie na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta ũtuĩke wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Maya nĩmo mahoya ma wĩtĩkio twahoya thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo ũrĩa mwene inyuĩ ene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora, tondũ ũcio rĩ maũndũ mamĩrĩ yanyu gocithagia Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wagũtorania we nĩ ngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ nani ndatoranirie na ngĩikarania na awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Tũikarei thĩ. Tũgĩikaraga thĩ nĩ twarĩkia pati ĩyo ya gĩathĩ, tũgũthiĩ thĩinĩ wa mathoma, na no wega kuga nĩ wega ũgatigagĩrĩra kandi yaku nĩ ĩracainwo, ũtigĩrĩre kandi yaku nĩ ĩcainagwo, tondũ rĩmwe no yendeke na kandi nĩyo ĩroragwo handũ hothe. Ona ũngĩthiĩ transfer, ona ũngiuga nĩ wauma gũkũ na nĩ ũgũthiĩ parish ingĩ, kandi nĩ ĩroragwo mũno. Koguo nĩ wega ũgatigagĩrĩra kandi yaku nĩ ĩcainagwo ya gĩathĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Pati ĩngĩ ya gĩathĩ no wega kũgweta, he handũ tugaga tũrĩ ithuothe na tũkoiga gũthera rĩ. Pati ĩyo wĩiguaga tũkiuga ũguo, ithuothe nĩ tũbatiĩ kũmĩmenya nĩgetha onawe ũgakorwo nĩ ũmĩgwetaga kana nĩ ugaga tũrĩ ithuothe. Otherwise, thank you very much. Tũgĩthiĩ pati ĩyo ĩngĩ. Tũkĩigua tũgĩthomera mathoma maitũ na marauma thĩinĩ wa Koherethu wa kerĩ kumia mũhari wa mbere nginya 11, na tũgũthomerwo nĩ Karo wa Ngeci, na ĩyo ĩngĩ nĩ Mariko 4:35 to 41, na tũgũthomerwo nĩ Gladys Njũgĩ. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Koherethu 2 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 11. Koherethu 2 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 11. Koherethu nĩyo Ecclesiastes. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Wangeci wa Ndung'u, na Jesu na niĩ nĩ twĩ ndũgũ. Nĩ kwĩra ndeĩrire na ngoro yakwa atĩrĩ, rĩu rĩ ta reke ngũgerie na njĩra ya gĩkeno, wĩhũnĩrĩrie maũndũ mega, na atĩrĩrĩ ũndũ ũcio onaguo rĩ warĩ wa tũhũ. Ha ũhoro wa mĩtheko ndoigire atĩrĩ nĩ ũgũrũki, onaho ha ũhoro wa gĩkeno ngĩũria atĩrĩ nĩ kĩa bata ũũ. Ndatuire na ngoro yakwa ũrĩa ĩngĩkenia mwĩrĩ wakwa na ndibei, onayo ngoro yakwa ĩkorwo ĩkĩndongoria na ũũgĩ, ona ũrĩa ingĩrũmanĩrĩra na ũkĩĩgu, o nginya menye ũrĩa ciana cia Adamu ingĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga gũkũ thĩ matukũ mothe ma muoyo wacio. Ngĩkĩrutĩra mawĩra manene na ngĩakĩra nyũmba nyingĩ, na ngĩhandĩra mĩgũnda ya mĩthabibũ, ngĩkĩrĩmithĩria mũgũnda
na ngĩgĩa na ng'ũndũ hande mĩtĩ. Ningĩ ngĩhanda mĩtĩ ya matunda ma mĩthemba yothe kuo. Ngĩcoka ngĩgwĩkĩra tũria twa maĩ twa kunithagĩria mũtitũ kũrĩa mĩtĩ ĩrĩkũragĩra. Ningĩ ngĩkĩgũrĩra ngombo cia arũme ona cia andũ anja, ona ngĩgĩa na ngombo iciarĩirwo gwakwa mũciĩ. Ona ningĩ ngĩgĩa na ndũũru nene cia ng'ombe na mbũri, ngĩkĩria arĩa othe marĩ mbere yakwa kũu Jerusalemu. Ona ningĩ ngĩyũnganithĩria mbeca na thahabu, ona indo cia bata iria cia athamaki kĩũmbe, ona cia mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki. Ona ngĩgĩa na aini arũme na andũ anja, na ngĩgĩa na indo iria ikenagia ciana cia Adamu, ona mathuria aingĩ mũno. Tondũ ũcio ngĩkĩneneha na ngĩtonga, ngĩkĩria andũ othe arĩa marĩ mbere yakwa kũu Jerusalemu. Onaguo ũũgĩ wakwa ngĩgĩikara onaguo ũndũ o wothe ũrĩa weriragĩrio nĩ maitho makwa-rĩ, ndigana kũmahatana naguo, na ndiagĩrĩirie ngoro yakwa gĩkeno ona kĩrĩkũ, nĩ gũkorwo ngoro yakwa nĩ yakenagio nĩ mawĩra makwa. Naguo ũndũ ũcio warĩ igai rĩakwa riumanĩte na mawĩra makwa mothe. 11 na nĩho kũrĩkia. Hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩrora mawĩra macio mothe ndarutĩte na moko makwa, ona gwĩtungumania kũrĩa ndetungumanĩtie ngĩmaruta, ngĩkĩona atĩ mothe marĩ o ma tũhũ, na no gwĩthĩnia gũtheri. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, gũtirĩ kĩguni mũndũ angĩona kuo. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Na rĩo ithoma rĩa kerĩ rĩkuma buku ya Mariko chapter 4 kũrutia mũhari wa 31 35 to 41. 35 to 41. Tũthome. Na mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ wakinya akĩmera, nĩtũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ o ũguo atariĩ. Na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranire hamwe nake. 37. Na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maĩ magĩĩtonyia o marikabu thĩinĩ. Marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu, akomeire muto etoro. Makĩmũũkĩria makĩmwĩra, Mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Nake agĩũkĩra, agĩkania rũhuho, na akĩĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? 41 nĩyo ya kũrĩkia. Nao magĩĩtigĩra o mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga. Injili ya Mungu ibarikiwe. Na kũrũgama kũina rwĩmbo namba 322 new na 256 old. Ũkĩmenyana na Jesu mũnyitane mokoneke, wona ũtheri mwega
Ongimenya Jesu wamumenya mukwenda nanyake kuna ukionia muthenya mweru wamumenya Jesu ki. Tuikare ithe. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Tangeithia tuoro ogwo. Bwana Yesu asifiwe. Onenyu mwe kuria iguru. That is good. Nenyu mwe haha. Mwathani arogocwo. Enenyu mwe haria. Asante sana. Nigoda kuga ndi mwega na ndina Jesu tondu ni amenyereire na kahonokia na kahe thayu na kahe kirigiriro. Na ndi muhonoku afternoon yo muthi na ningenete ni undu wa Ngai ni undu wa wendo wake iguru ria muturire wakwa na nowe nyumite thutha ona gwata mahinda-ini maya tutirigite gukorwo twina inyue no ciumia icio ciganona itakoretwo ririo guku ndi makanitha maria mangi Ngai no amenyereire na no andongoretie koguo the ngoretwo ndi na ngamucokeria ngatho tondu ni ahe kamweke kangi gagugwiuka nigetha tukorwo twi hamwe na inyue. Nigwenda kuuga nindakena ni kwaya tondu nindona namba yongererekete muno and that is very good. Nindakena muno ni praise and worship. Nindakena ni undu uria twatongorio nginya ni undu wa mwanake ucio mugeni mena uyu ungi nake uratuhuria drum set na ni thengio ni undu wa praise and worship ona inyue kunyitana uguo na kuruta wira wega na ku practice nyimbo cikoima wega koguo Ngai aromurathima muno andu a praise and worship ona kwaya ni thengio because of that growth. Nikwenda kuga ndina ngeithi cia kuma kuria gwakwa mucie na ikuru ni njire tondu mugeithie muno ni mwageithika aya ni mwaciamukira niguo ndirero ni mamukira na ni mukunduma nacio. Asante sana. Nikwenda kuga muthenya wa umuthi twina ladies fellowship kuria gwitu Ragati nikuo tugukorwo tugithii na atumia othe koguo the ladies in the house na tugaga ni ladies koguo ti ya guild ati atheri ni all ladies ni tugugikorwo tugithii mucii witu wa Ragati nigetha tukorwo twina fellowship iyo kuma mathaa macio ma thaa 8 guthii na mbere uguo. Ni lunch is provided koguo to nginya wambe wiinuke wega ni guthii kuo direct tondu irio ni nyingi iria tugukorwo tukirianira twi kundu kou. Undu ria ungi ni kuga arume aria makiri thiini wa gikaro giki ni twirigite gukorwo twina ngumita gym ni twirigite gukorwo twina gym thiini wa guku kanitha-ini na ni twari na ihinda riari riega muno. Wewe mundurume uria wa Misiri ni ngwenda kuga arume tukirikiriria moigaga mutungatiri ni tubatie guthondekaga eno o mweri tukoragwo twina undu uyu o mweri ni undu uria kwari kwega koguo tukianirira hindi wengi the men in the house ugakigia na rita ria guka nigetha tukorwo twi hamwe hindi yo twikirite sport show hindi yo twagikirite cia games gwakiri kwegeke njuge ningi chairman nake agituhaririria breakfast tukiriki uguo twakiri na ihinda riari riega. Mwathani Jesu agocwo. Koguo ni thengio chairman ni undu uguo na arume tugithi na mbere na gugiukaga our morning breakfast every month. Ndina kindu kingi gia kumumenyithia arume othe aria me thiini wa gikaro giki a PCMF ringi wina kandi wanaheo kandi kana mwore wa ithe witu wi guku na muthuri waku anaheo kandi na ringi ndari kuo ni wega mukinyirie riboti ino mundurume wothe wina kandi mundurume wothe wina baji mundurume wothe wina kindu gigwitwo tai kana igoti ni tukenda gucamania tariki 6 mweri wa gatatu after mahinda maria twarikia githomo kia education twarikia hau thaa 8 ni tukenda gucamania guko nigetha tugie na rita ria kwaraniria na tukiona maundu maria mothe me mbere itu na uria tubatie kumabanga. Koguo ni ngwenda kuria all men in the house provided wanaheo kandi wanaheo baji wanaheo kindu giothe gia na rita ria gugacamania na ithue ni tugakorwo ho ni ngakorwo ho hamwe na chairman na niwe patron wa PCMF thiini wa mucii uyu. Ni ngwenda kumumenyithia kanitha witu uria ngoretwo ngimwira uhoro waguo wa haria muthua
no tũrathi na mbere na kũwaka na nĩ wega kũmũmenyithia it is 90% completed. Kana complete 90%, ũtigarĩtie only 10%, neyo 10% within this week. Na rĩngĩ hanini mũno wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kanitha ũcio. Na nĩ ngoretwo ngiuga kaingĩ mũno, onongoro rĩngĩ we umaga mũthua thĩinĩ wa estate ĩyo na no wĩigue ndũkwenda gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũcio, ndũgakorwo wĩna thĩna ona mũnini. We ũgĩage na rita rĩa gũka gũkũ, nawe ũngĩkorwo rĩngĩ ũthomaga gũkũ na no wende gũthoma kanitha-inĩ ũcio, no wĩigue nawe wĩ free ũthome kanitha-inĩ ũcio, tondũ twĩ thĩinĩ wa parish ĩmwe under one mchungaji. Hau hatirĩ na thĩna ona ũngĩthiĩ hau, tondũ nĩ tũkũĩ nĩ twamenya hau nĩho wathiĩ gũthoma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũtungata hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na makanitha ta macio, ona ũtungata nĩ wĩingĩhaga. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mathire Siloam, rĩngĩ mũndũ na ndarĩ deacon na ndarĩ atuĩka deacon, no thutha wa gũthiĩ kũrĩa Ngai akĩmũheana opportunity, rĩu nĩ aratungata thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa. When we get to those churches, it is still another opportunity to serve. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũhingũra, na ira tondũ nĩ tũrarĩ kĩama gĩa CAC session, nĩ tũroigire tũkaũhingũra tarĩki 13th of March, nĩguo tũgakorwo twĩ kũu na tũhingũre kanitha ũcio na wanjie gũthomerwo na ũthiĩ na mbere o wega. Niĩ nĩ ndĩrenda kuoya kamweke gaka njĩre chairman na athuri othe a gũkũ thengio nĩ ũndũ wa participation ĩrĩa tũrutĩte wĩra nayo kũrĩa, nĩ ũndũ wa gũsupport kanitha ũcio with a lot of resources, mbeca nyingĩ mũno, nĩgetha kanitha ũcio tuĩke nĩ ũgakorwo ũrĩa mũkawona mahinda-inĩ macio. Koguo chairman, thank you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Twakĩrĩkia kanitha ũcio nĩ tũgũcokereria gũkũ, nĩ tũrenda kũihũria itĩ kũrĩa rũgongo, nĩ tũrenda kũrĩkia project iyo ya itĩ, nĩ tũrarĩkirie ĩno ya canopy ĩtigarĩte o kũhakwo rangi. Koguo tũkũrĩkia ũhoro wa itĩ na nĩ twakorwo twahehanĩrĩra na chairman na twĩrana kaũndũ kangĩ, nĩ tũgwĩciria ũhoro wa atumia aya mena twana, nĩ ũndũ mũtumia mwana angĩrĩra no athiĩ handũ ta hau na agĩe na rita rĩa kuongithia mwana wake wega comfortably, nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩciria even after that. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise ndikĩrĩ na maũndũ mangĩ ma kuga, ngwĩciria no macio, tondũ nĩ twendaga kũmenya the state of the parish, the state of the church mahinda-inĩ maya. Rekei tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda gaka kega watũhe, na nĩgetha Mwathani tũcamanie thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na makĩria tũigua ũgĩtwarĩria kũgerera kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ mahinda-inĩ maya nĩ gũkorwo nĩ tũgũthikĩrĩirie, nĩ tũbatarĩtio mũno nĩwe na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Ũkaũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku gĩa bata, na nĩgetha nduĩke wa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria, na kiugo kĩrĩa Ngai ahete nĩgetha njũke na tũgayane na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩu no theme itũ tũrenderea nayo mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa tũkoretwo tũkiuga, Jesu akiuma thĩinĩ wa upper room kana nyũmba ĩrĩa yarĩ harĩa igũrũ, arĩkia kũrĩa gĩathĩ, agĩgĩikũrũka na arutwo ake na magenjia rũgendo rwa gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gethsemane. Na marĩ o njĩra-inĩ magĩthiĩ Gethsemane, nĩho agĩire na rita rĩa kuona mĩtĩ mĩingĩ mũno ya mĩthabibũ, na nĩkĩo agĩire na rita rĩa kũheana ngerekano, na akiuga atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na akiuga nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri, ningĩ akĩongerera akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ honge. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na thimu itũ ĩrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa mwaka ũyũ, ĩrĩa ĩkonainie na kũmũciarĩra maciaro. Maciaro, nĩ tũbatiĩ gũciarĩra Ngai maciaro. Last month nĩ twaragia ũhoro wa gũciarĩra Ngai maciaro, na nĩ maciaro ma wendo, na tũkiuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna wendo kũrĩa guothe tũikaraga, kũrĩa guothe tũrutaga mawĩra, gũkũ kanitha-inĩ, ona gwata mĩciĩ-inĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ andũ mena wendo. Hau ingĩgĩa na rita rĩa kuongerera o hanini, nĩ wega kwĩyũria what is the opposite of lack kana opposite of love.
nĩ wega wĩyũrie kĩũria kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wendo waga rĩ nĩkĩ gĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Maũndũ macio tũtingĩenda mekĩke thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, tũtingĩenda mekĩke kanitha-inĩ, tũtingĩenda mekĩke kũrĩa tũikaraga. Ngai nĩ wendo na twendane nĩguo twaragia mahinda-inĩ macio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa itunda rĩa kerĩ. Na the second one ĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩkeno. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa gĩkeno, atĩ Ngai aratwĩra tũciare itunda rĩa gĩkeno. Joy nĩyo tũraria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩkeno, rĩngĩ rĩrĩa twaragia kana tũgwetaga rĩtwa gĩkeno, rĩngĩ ona mũndũ no anjie gũsmile tondũ wa rĩtwa gĩkeno, kana rĩrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa tũkoragwo twĩna kĩo. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa joy, gĩkeno gĩkĩ nĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ witũ, gĩkeno kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kwĩringĩrĩria, nĩ gĩkeno kĩrĩa mũndũ akoragwo enakĩo, wĩkoraga nĩ ũcimairire na gũtirĩ mũndũ ona rĩngĩ ũragũthekia, nĩ ũrakora tu we nĩ ũkenire, nĩ wacamania na mũndũ rĩngĩ no kũgeithania mũrageithania na nĩ ũcimairire, we nĩ ũkenire. That is the joy that we are talking about. Gĩkeno, gũikaraga na gĩkeno. Na message ĩroiga atĩrĩrĩ, tũikarage na gĩkeno ona twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩa ihũrĩte maũndũ maratũma twage gĩkeno. In this world that we are living in, thĩinĩ wa thĩ ĩno maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, maũndũ marĩa me bamĩrĩ-inĩ nĩ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno, maũndũ marĩa me kanitha-inĩ nĩ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno, maũndũ marĩa me kũrĩa ũrutaga wĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno, maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tũtuĩke andũ mena gĩkeno, tũkoragwo twĩna gĩkeno ona ngoro tũraikara thĩ ĩtarĩ na gĩkeno. Bwana Yesu asifiwe. Tũkoragwo twĩna gĩkeno ona ngoro twĩna maũndũ marĩa mangĩgiria, tũkoragwo twĩna gĩkeno. Hau nĩ ndĩrenda ũnyite wega mũno, nĩ ndĩrenda understand haha thĩ ĩno ĩrĩa tũratũra rĩ, kũrĩa tũikaraga rĩ, andũ arĩa tũcamanagia nao rĩ, rĩngĩ nĩ andũ anini matũheaga gĩkeno. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra tiga gweterera ũheo gĩkeno. Praise the name of the Lord. Tiga gweterera ũheo kĩ? Tiga gweterera ũheo gĩkeno nĩ your neighbor. Tiga gweterera ũheo gĩkeno nĩ mũndũ ũrĩa mũrutithanagia wĩra nake. Tiga gweterera kũheo gĩkeno ona rĩngĩ nĩ mũthuri ũcio waku. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, caria gĩkeno, wĩcarĩrie gĩkeno gĩaku. Praise the name of the Lord. Twĩ hamwe nginya hau endwa a Ngai, ta ngeithio ro ũguo. Praise the name of the Lord. Tũraria ũhoro wa gĩkeno. Tũroiga there are many storms. Nĩ gũkoragwo na makũmbĩ maingĩ mũno marĩa tũracamania namo. O ta makũmbĩ marĩa arutwo macamanirie namo iria-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maringaga magĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mena Jesu agĩthiĩ agĩkoma, gũkĩgĩa kwarĩ na rũhuho na makũmbĩ marĩ maingĩ mũno. Na arutwo aya makĩona nĩ gũthira marathira, magĩkinya handũ storms cikĩingĩha, mathĩna makĩingĩha, kũrĩa iria-inĩ mathĩna makĩingĩha, matingĩagĩire na gĩkeno nĩ ũndũ wa storms iria ciarĩ kuo. O ta ũrĩa twĩna storms thĩinĩ wa mũtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. No niĩ tondũ nĩ ndirenda handũ matũkũgĩa na rita rĩa kũrwara stress, tondũ ndirenda handũ ũkũgĩa na depression, niĩ ndirenda handũ ũkũgĩa na rita rĩa gũkua na ihenya, niĩ ndirenda handũ ũkũgĩa na rita rĩa gũkoragwo na tũronda twa nda. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra, even if this world is full of storms, ono ngoro kũiyũrĩte moritũ mahana atĩa, nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arotũhe itunda rĩrĩ na tũmũciarĩre itunda rĩrĩ rĩkonainie na gĩkeno harĩa hothe tũrĩkoragwo tũrĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai arotũteithia gũciara gĩkeno, tũtuĩke tũrĩ andũ tũngĩheanaga gĩkeno. Mũndũ ũrĩa ũngĩ no acimile nĩ ũndũ waku,
Mũndũ ũrĩa ũngĩ no wakene nĩ ũndũ wakwo, no we ndũgakoragwo we nĩwe sumbua harĩa hothe ũkoragwo ũrĩ. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa angĩ marwaraga nĩ ũndũ waku. Athani Jesu arogocwo. Andũ arĩa angĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ ũrĩa maheire ruo. No tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũciarei itunda rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩtagwo joy. Tũtuĩkagia andũ mena gĩkeno, nĩ ũrĩ wĩna gĩkeno thĩinĩ wako, na gĩkeno kĩu ũkarĩutaga ũkagĩa na rita rĩa gũhe andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Hena mũndũ ũgwĩtwo Suleimani thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Suleimani eciririe nĩ arenda gũcaria, kana atuire itua nĩ arenda gũcaria gĩkeno. Akiuga nĩ ndĩrenda, I want happiness, I want joy. Nĩguo igire. Akiuga rĩu nĩ ndĩrenda gwĩkenia nĩgetha njikare ngenete biũ. Nĩguo aroiga haha nĩ ndĩrenda gũkena. Nĩguo aroiga nĩ ndĩrenda gĩkeno gĩkĩ. Suleimani rĩ akĩgĩa na rita rĩa kuuga nĩgetha njigue nĩ ngenete rĩ kana nĩ ndĩrakena rĩ, niĩ ndĩrenda gũtheka. Nĩ ndĩrenda imagine gũtheka. Akĩanjia gũtheka. Gĩkeno kĩrĩa gĩathekirwo, nĩ ũraririkana gĩkeno kĩrĩa gĩakenagwo gĩekaga atĩ gĩkeno kĩu. Nĩ akeni arĩa makenaga nĩ arĩa mekaga atĩa? Acio makenaga acio. Nĩ ndĩrenda wone gĩkeno. Rĩu aranjia gũcaria gũtheka kũu nĩgetha gĩkeno agĩe na rita rĩa gũkĩona. Agĩtheka akĩrora ũguo akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũgũrũki. Mwathani Jesu arogocwo. Akiuga ũyũ nĩ ũgũrũki ndĩna kĩ? Anjarĩriai. Ndenda ũnjarĩrie. Akiuga ũyũ nĩ kĩ? Akiuga ũyũ nĩ ũgũrũki. Ũyũ nĩ ũgũrũki rĩu ndĩna guoyũ. Ndĩrathekia kĩ? Nĩguo areyũria. Ejirĩtie hau nĩho arona gĩkeno gĩake na thayũ wake, akĩona ũyũ nĩ ũgũrũki. Ũyũ nĩ ũgũrũki. Gũtheka gũkũ bure tu. Praise the name of the Lord. Akiuga hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ ũgũrũki-rĩ, akĩona ekenjarie gĩkeno, ekenjarie thayũ, ekenjarie gĩkeno gĩkĩ na njĩra ĩngĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngũthiĩ njarie wine. Atanjarie kĩ? Tell your neighbor wine. Mwathani Jesu arogocwo. Wangapi hukunywa wine? Praise the name of the Lord. Akiuga atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũcaria kĩ? Wine. Nĩyo ndĩracaria gĩkeno gĩakwa gĩkuma thĩinĩ wa wine. Rĩu okorwo nĩ ta ũmũthĩ-rĩ, mũndũ nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩakwa-rĩ niĩ ngũkĩona kũrĩa bar. Gĩkeno gĩakwa-rĩ niĩ ngũkĩona kũrĩa cinatabu-inĩ, harĩa ngũthiĩ njikare harĩa igũrũ, tũmagũrũ njigĩte hau ũguo igũrũ ũguo. Praise the name of the Lord. Rĩu korwo nĩ ũmũthĩ-rĩ, mũndũ nĩ eciria atĩrĩrĩ, no thire nyue Pilsner kana thiĩ nyue rĩngĩ kana njohi iria ingĩ, nĩguo mũndũ angĩciria korwo nĩ ũmũthĩ, nĩguo nake eciragia ũhoro wa wine hĩndĩ ĩyo. Agĩthiĩ akĩnyua, no arĩkia kũnyua-rĩ, akĩnyua, akĩona gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno kĩroneka thĩinĩ wa waini ĩyo. Praise the name of the Lord. O ta ũrĩa tugaga maita maingĩ, nĩ twaragia maita maingĩ na tũkoiga maita maingĩ. Gũtirĩ gĩkeno kĩonekaga thĩinĩ wa njohi. Na hao mũigue wega. Gũtirĩ gĩkeno kĩonekaga thĩinĩ wa njohi. Gũtirĩ thayũ wonekaga thĩinĩ wa njohi. Nĩ ndĩrenda gũkũcokera rĩngĩ na ngwĩre, we wanyua ũmenye no mbia ciaku ũranina na no cio ũrananga. We ũnyuaga. Praise the name of the Lord. Ecirĩtie waini-inĩ-rĩ, nĩho ekuona gĩkeno. Akĩona hau hatirĩ na gĩkeno. There is no joy. Akĩona ũndũ wa gatatũ-rĩ, ekenjake manyũmba. Nĩ manyũmba ngwaka. Agĩthiĩ agĩaka manyũmba manene. Manene na maingĩ. Ecirĩtie nĩho hena thayũ na nĩho hena gĩkeno. Agĩkora ningĩ manyũmba-inĩ gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra haha kaũndũ kamwe na mũnjigue wega. Ũnjigue wega haha. Okorwo hena kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ kũhoya gũkĩraga maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩkeno. Thayũ na gĩkeno.
ndirenda gukwira akire manyumba macio mari manene no gotiare na thayo o tori andu manakorwo na manyumba manene na gotire thayo we thiini wa nyumba iyo na gotire gikeno gi thiini wa nyumba iyo ndirenda gukwira mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ ona kaba wage gwakĩra mũtumia waku nyũmba ta ĩyo ya ngoroba, nyũmba ta ĩyo ya mahiga, na mũikarage ka nyeki na mũikarage ka mbaũ, kanyũmba kaihũrĩtwo nĩ thayũ, kaihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Praise the name of the living God. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na manyũmba macio ma ngoroba no mationanaga, makoragwo na manyũmba macio ma ngoroba no matiaranagĩria, matigeithanagia, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ gĩkeno. Itunda rĩrĩ rĩtirĩ kwao, rĩtirĩ kũu. Nĩkĩo Suleimani haha eciririe ngake nyũmba ici nyingĩ nĩgetha ngĩe na thayũ na ngĩe na gĩkeno. Akiuma hau hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ mburi gũtirĩ, akiona atĩrĩrĩ ekethiĩ thondeke kamũgũnda vineyard, mũgũnda wa mĩthabibũ. Agĩthiĩ agĩaka, agĩthondeka handũ hega nginya hakũhihagĩra, hagũthondeka agĩthondeka mũgũnda warĩ mũthaka. Ona arĩkio oigire hii ni bure. Hĩndĩ ĩrĩa athondekaga kamũgũnda gaka-rĩ, akiunithĩria nginya tũmaĩ twageragĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ ũngĩacerire kamũgũnda kau ũgĩkoraga tũtũ nĩ tũmaĩ, nĩ kũndũ kwega, no ararĩkĩrĩria na koiga hii ni bure bado. Hatirĩ na joy, hatirĩ gĩkeno arakiona hau. Akiona toguo wiki niĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa na aruti a wĩra, slaves. Agĩthiĩ agĩcaria slaves aingĩ biũ, agĩkorwo ena aruti a wĩra mamũthiũrũrũkĩirie nginya magĩikara gwake, magĩciarĩra kũu, makĩingĩha aruti a wĩra gwake mũciĩ. Ningĩ akiona hana ũburi, ningĩ akiona niĩ ndĩna bata na mbeca nĩcio cikũhe gĩkeno, mbeca. Akĩgĩa na mbeca ciarĩ nyingĩ, ningĩ akĩaga gĩkeno. Ona ena mbeca nyingĩ ũguo, akĩmenya niĩ ndĩrenda aruti a wĩra, aini, ndĩrenda aini rĩu. Agĩthiĩ agĩcaria aini a mĩthemba yothe, andũ arũme, andũ airĩtu, mokage wĩra wake nĩ kũmũinĩra. Woi, agĩciria nĩ ekuona gĩkeno, akĩaga gĩkeno. Akiona ekenjarie gĩkeno harĩ kũgĩa atumia aingĩ, nĩguo areciria. Agĩthiĩ agĩcaria atumia aingĩ, othe matukanĩrwo othe-rĩ, arĩa aigĩte na arĩa marĩ ake-rĩ, othe marĩ 1,000 nĩgetha acarie gĩkeno gĩkĩaga. Praise the name of the living God. Gĩkeno gĩkĩ kĩaga-rĩ, ararĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe-rĩ nĩ tũhũ na nĩ bure, maũndũ mothe nĩ tũhũ wa tũhũ, atĩ nĩ ta gũteng'eria rũhuho. Praise the name of the living God. Arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ ndĩrenda tũrie atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo gĩkeno tũtikuona indo-inĩ-rĩ, kũngĩkorwo gĩkeno tũtikuona nyũmba-inĩ-rĩ, kũngĩkorwo gĩkeno tũtikuona ng'ombe-inĩ na mbũri-inĩ-rĩ, kũngĩkorwo gĩkeno tũtikuona mawĩra-inĩ-rĩ, njowe ĩno tũraria ũhoro wayo-rĩ, yumaga kũ? Where does it come from? The joy. No ũndũ wa mbere nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, that joy, gĩkeno kĩu wĩiguaga ũgĩkena, ũgĩsmile, ũtarĩ na ũru na mũndũ, wĩna thayũ mũingĩ. Gĩkeno gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo nĩ itunda rĩa Roho wa Ngai. It is a fruit. It is a fruit. Koguo itunda rĩrĩ rĩa gĩkeno-rĩ, nĩ Ngai we mwene ũgĩaga na rita rĩa kũheana, nĩ Ngai ũheanaga. Ũndũ wa kerĩ, itunda rĩrĩ rĩa gĩkeno-rĩ rĩonekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wa ũthamaki wa Ngai, the one who lives in the kingdom of God. Waikaraga mũiguithanĩtie na Ngai, waikara mwendaine na Ngai, waikara mũtwaranaga na Ngai, itunda rĩrĩ-rĩ nĩ ũrĩgĩaga na rita rĩa gũkoragwo wĩ narĩo, tondũ nĩ mũtwaranaga na Ngai. You will have the fruits of joy in you. Ũndũ wa gatatũ, itunda rĩrĩa gĩkeno-rĩ nĩ rĩonekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acokerio mahoya make nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũcokeria mahoya, itunda rĩrĩ nĩ rĩgĩaga na rita rĩa kuoneka thĩinĩ waku.
nä ndä rä ndå ririkane må ndå gwä two Sara agä ikara mä aka mä ingä må no atarä na mwana thä-inä wa Genesis 21 aragä na rita rä a kuga må ndå gwä two Sara na akoiga atä rä rä Ngai nä agä te na rita rä a kå ndehera gä theko tondå mwana wake Isaka etagwo gä theko kana gå theka nä andeheire gä theko ona andå arä angä othe rä nä megå theka nä å ndå wakwa. There is a joy because there is an answered prayer. Joy nä å kaga nä å ndå wa mahoya gå cokio. å ndå å ngä tå gä aga na rita rä a kwamå kä ra kana njä rä rä a twamå kagä ra gä keno gä kä nakä o tå gä aga na gä keno gä kä hä ndä rä a twamenya kiugo kä a Ngai å rä a kiugo kä a Ngai kä arä tie igå rå rä aku å rä a kiugo kä a Ngai kä arä tie igå rå rä a mä tå rä re itå the promises of God. Wamenya Ngai aroiga atä rä rä you are a winner and not a loser å gakena rä rä a å ramenya atä rä rä Ngai aroiga we nä å rä honaga ona warwara å gakena. You have that joy inside you. Gä keno gä kä tå raria å horo wakio this joy itunda rä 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 a gä keno nä rionekaga na nä riumaga thä-inä wa ngwatanä ro cia arä na ariå ithe witå. The fellowship of the brethren fellowships hä ndä rä a we woka rä thä-inä wa ngwatanä ro rä nä kå rä må ndå å kaga na rwä mbo nä kå rä å rä å ngä å kaga na thaburi nä kå rä å rä å ngä å kaga na wä ira nä kå rä å rä å ngä å kaga na kä rä a kä ngä mwathondeka ngwatanä ro yanyu rä. There is a joy in fellowship na nä kä o ndä randa kå må ringä rä ria na no ngå kå ringä rä rio rä ngä hingo ciothe tigagä rä ra nä wathiä mahoya maku ma district tigagä rä ra we nä å rä gä kundi å koragwo wä thä-inä wakä o na hau tondå ndagweta å horo wa gä kundi nä wega wä kanitha-inä å yå nä wega ke å ragia atä rä rä we wä wa gä kundi kä rä kå niä ndä wa Girodi niä ndä wa PCMF niä ndä wa education niä ndä wa herothi niä ndä wa harä a hangä nä wega å ke å ragia no wä ingä re thä-inä wa different committees cia kanitha be somewhere. Hä ndä rä a wä thä-inä wa committees icio rä nä kå rä na gä keno gä kuoneka ona rä rä a mwacemania thä-inä wa fellowship ä yo. Ndenda kå rä kä rä ria ngä rä kä rä ria rä twä hamwe nginya hau tangeithio ro å guo tendereza Yesu ukoiga tendereza Yesu tendereza Yesu oya guoko gwaku wega biå tendereza Yesu ndutige kuero haha nduere o tendereza Yesu. Asanti sana. Ndenda kå ria kuga atä rä rä hena njä ra iria Ngai atå hete thä-inä wa må tå rä re å yå na nä njä ra iria cia kuongerera gä keno tondå tå raria atä rä rä nä tå batiä gå ciaraga itunda rä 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 a gä keno na njä ra ä mwe ya kuongerera gä keno thä-inä waku rä nä kä ndå gä tagwo kå inaga singing. Nä ndenda gå kwä ra wenda gå tå ra matukå maingä mwarä na må rå wa ithe witå we ikaraga å kenete na njä ra ä mwe ya gå ikara nä getha å koragwo na gä keno tuä kaga må ini inaga ono ngoro nä mabiå biå å menyaga we ki yaku ndå mä å wä ki yaku ndå ä nä rä kå kana nä D major kana nä E kana nä ndå we ndå wä inagä ra kå rä ngä we ona yaku ä ngä cario harä a keyboard-inä ona ndä ngä oneka no ndå kamake ona ngoro nä å guo we geragia må no å gä thambia indo nä å raina geragia må no na wä njä ra-inä nä å raina geragia må no na gä twarithia ngari nä å raina hä ndä rä a å reka å guo wothe you are increasing your joy. Praise the name of the Lord. Hä ndä rä a å raina å guo Ngai wakwa ngecårania ngwana njata na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũti waku ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ
ndĩrenda gũkwĩra ũkĩrĩkia rwĩmbo kĩina ũguo ona gĩkeno kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ gĩkeno kĩingĩ nĩ gĩkeno kĩnene tondũ wa kũina tu ũguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũndũ ũngĩ wa kuongerera gĩkeno thĩinĩ waku na nĩgetha ũtuĩkage gĩkeno kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ ũgũtwarĩra andũ arĩa angĩ ũtuĩkage mũndũ wa kwenda kũdance. Praise the name of the Lord. Na ti gũgĩthiaga harĩa mũgithi. Wagĩthiĩ mũgithi gĩathĩ no nginya ngũrũgamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ti ndirakiuga dance ũthiĩ kũrĩa atĩ njiguage we nĩwe wĩkona. Acha atĩ kũrĩa Samido okire. Praise the name of the Lord. Ti wa Samido. No nĩ tũdancage tuoka gũkũ kanitha-inĩ. Na tũdancage twathiĩ fellowship-inĩ citũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũkadancaga hanini. Praise the name of the Lord. Ndagũthaitha. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũingĩhia gĩkeno thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũraika ũũ nĩ ũraina ũguo hanini. Ũkĩinaga ũguo hanini. Praise the name of the Lord. Na hatirĩ mehia. Na hatirĩ shaitani woka hau. Hĩndĩ ĩyo nĩ wainĩra Jehova ũguo. No nĩ waingĩhia gĩkeno thĩinĩ waku. Mwathani Jesũ arogocwo. Toiga ndirenda ũthiĩ na ihenya. Tũrenda gũtũra gũkũ. Nĩ tũratũra gũkũ. Nĩ tũratũra gũkũ. Ithe tiguo. Ithe tũtirakua. Mwathani Jesũ arogocwo. Gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩgũtũma wage gũthiĩ na ihenya tondũ ndũgũkorwo na stress na depression. Mwathani Jesũ agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩgetha gĩkeno gĩtuĩke nĩ kĩraingĩha thĩinĩ waku nĩgetha ũciarĩre andũ arĩa angĩ rĩ nĩ gĩũkaga na njĩra ya celebrations. Andũ nĩ macelebrataga birthdays. Andũ nĩ macelebrataga graduations. Andũ nĩ macelebrataga ũhoro wa kũgĩa nyũmba, ũhoro wa kũgĩa buroti, ũhoro wa kũgĩa mĩgũnda, ũhoro wa kũgĩa maũndũ matigaine. Hĩndĩ ĩrĩa mũracelebrate ũguo hena ũhoro wa gũkenera Ngai. Gĩkeno gĩkaingĩha nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtwarĩra andũ arĩa angĩ. He kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno gĩtagwo retreat. Ata gĩtagwo atĩa? Retreat. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩi ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Hau ha retreat mũigue na andũ akwa aya mũigue. To nginya mũgeterera mũtwarwo nĩ kanitha. Ona inyuĩ no mũnyitane oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mũkerana nĩ mũgũcaria merĩ na mũthiĩ na haha ũguo Abadia na mũnyue gĩkombe gĩa cai na mũcoke ha. Nĩ muongerera gĩkeno kĩanyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndagũthaitha mũrũ ithe witũ na mũrũ ithe witũ. Inuka twaraga andũ aku nja. Twaraga andũ aku mũgathi mũkagũra ona ngoro ũgũthiĩ biũ. Wĩtie chips na sausage na thoda. Thiĩ handũ umagarai retreat kanyu ta family. Mwathani Jesũ arogocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ wongerera gĩkeno, nĩ wongerera gĩkeno thĩinĩ waku, nĩ wongerera gĩkeno thĩinĩ wa mwendwa waku, thĩinĩ wa ciana, thĩinĩ wa kanitha. Retreat nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Retreat nĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩ tuongagĩrĩra gĩkeno thĩinĩ wa retreat hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ. Hĩndĩ ya retreat andũ mathiega wonagia andũ mahana twana mararũga nginya mbanya nginya kĩ na hĩndĩ ĩyo biũ gwaketagwo cũcũ. No hĩndĩ ĩyo nĩ ongerera gĩkeno na nĩ ongerera matukũ ma gũtũra. We ikaraga hau we wĩ gentleman na gentle lady. Ikaraga oro ũguo atĩ ndũrenda wana. Atĩ we ndũrenda wana. Ikaraga oro ũguo we ndwendaga wana. We ikaraga oro ũguo. Icaria gĩkeno. Mwathani Jesũ arogocwo. Koguo retreat nĩ kĩndũ gĩa bata. Hena handũ hangĩ ndĩrerirwo ndirikane mwaka ũyũ. Nĩ ndĩrerirwo ndirikane ũndũ ũrĩa twekĩte kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru. Kĩndũ gĩtagwo sports evangelism. Nĩ ndĩrerirwo mwaka ũyũ tũgerie gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo sports evangelism ta ĩrĩa twarĩ nayo hĩndĩ ĩngĩ. Iyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ andũ magĩaga na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrĩa kĩwanja nĩ wateng'era nĩ wacindwo. No nĩ wakinya mũico. Nĩ wakinya harĩa kĩwanja nĩ wateng'era na nĩ wacindana. Ningĩ gĩkeno nĩ gĩkathia. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kũmuonia njĩra ici ciothe nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ listening to music. Gũthikagĩrĩria rwĩmbo. Gũthikagĩrĩria kĩ? Gũthikagĩrĩria rwĩmbo. Ngai we nĩ akũrathimĩte na nĩ akũhete ngari. Ngari ĩyo yaku wĩkĩre rwĩmbo. Ũrĩthiaga ũgĩthikagĩrĩria. We Ngai nĩ akũrathimĩte na redio gwaku mũciĩ ĩkagĩra rwĩmbo ũkagĩaga na rita rĩa gũthikĩrĩria rwĩmbo.
Hindi urathikiriria nyimbo ta icio, they arouse your spirit. Roho waku kagia na hinya. Hindi ria wathikiriria nyimbo icio, hena mataro moimaga thiini wa nyimbo icio, no ugakorwo wi mundu mukenu. Praise the name of the Lord. Kindu kingi gitumaga mundu akene ni kuheana. Hau no urigwo ndiramaanisha atia. Ni kuheana. Giving gives joy. Hindi ria uragia na rita ria gutugana, ate we no urute ngiri yaku no heane, na nä ndä retäkia andå arä a atana gå kå, andå arä a maheanaga na andå arä a matuganaga å guo, andå acio hä ndä ä rä a araheana å guo, kä rä a gä koragwo kä må ingä hä ire thä inä wake nä kä ndå gä tagwo the joy. Tondå nä ndaheana, tondå nä ndaheana, joy nä yo ä koragwo ingä hä te. Å ndå å rä a å ngä naguo tå maga kä ndå gä gwä two gä keno kä ingä he nä kä ndå gä tagwo å tungata. Gå tungata, when you are serving others, gå tungata andå arä angä. Hindi ria uratungata kwanyu mucii, ni uratungata mwithigũkũ-inĩ, na we ni urathambia indo ciothe, we ni uramatungata andũ arĩa angĩ. We mwathie district, we ni uthambagia nginya ikombe iria mwanywĩra cai. Hindi uratungata andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda gũkwĩra there is another joy. Hena gĩkeno mũndũ amũkagĩra hau nĩ ũndũ wa gũtungata andũ. Hindi ria uratungata gũkũ ta deacon, ni wothe arathiũrũrũka na ciondo gũkũ kanitha-inĩ, there is another joy ĩrĩa mũndũ akoragwo enayo. Hindi ria niĩ ngoragwo ngĩmũtungata inyuĩ, niĩ ngoragwo ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. I am full of joy. Hindi ĩrĩa ndĩramũtungata njiguaga wega mũno. Praise the name of the living God. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ haha, opposite ya joy nĩ kĩndũ gĩtagwo pain, anguish, agony, calamity. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na opposite ya joy, kwaga gĩkeno, ũndũ wa mbere hakiri ciaku citirutaga wĩra wega. Bwana Yesu asifiwe. Hau nĩ wanjigua ũguo, ũkoraga hakiri ciaku citikũruta wĩra kĩ? Waga gĩkeno. Tondũ ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ma stress, nĩ pain, nĩ anguish, nĩ regrets, nĩ kĩ? Hakiri ciaku citiruta wĩra wega. Circulatory systems, the circulatory systems iria ciĩ mwĩrĩ waku citikũruta wĩra wega. Ngoro yaku ndĩngĩhũra wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, watũra we ndũkoragwo na gĩkeno, hingo ciothe ũtũraga we ndũgakena, rĩ kana rĩ. Gũkũra, ũgũkũra na ihenya mũno, ũgũkũra na ihenya mũno. Eke ngwĩ ũguo, ma ũrĩkoragwo na mĩaka 40 ũrĩonekaga wĩ wa 60 na 70, tondũ we ndũrĩ gĩkeno. Kaba ngwĩre ma, niĩ kaba ngwĩre ma ũmũthĩ, nĩgetha ũcaragie gĩkeno gĩkĩ ũkeraga Ngai ũrenda, we ndũrĩkoragwo na stress na mũndũ. Tũtirenda ũkũre na ihenya. Ũrĩkoraga waga gĩkeno gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo, we ũrĩkoragwo hingo ciothe nĩ kũrakaraga na kũburaga ovyo ovyo. Hingo ciothe ma mood swings. We ũthiaga ũũ, we ũthiaga ũũ, we nĩguo ũthiaga. Nĩkĩ? Tondũ ndũrĩ na gĩkeno kĩa Mwathani. Ũrĩkoragwo easily angered, kaũndũ kanini nĩ ũrakarire. Andũ nĩ magĩaga, waga gĩkeno, andũ magĩaga na wrinkles, mĩgũtha thĩinĩ wa mwĩrĩ, mĩgũtha. Praise the name of the Lord. Ũkoraga waga gĩkeno gĩkĩ nginya self esteem yaku ĩthiaga thĩ. We ndũkahota kũrũgama mbere ya andũ na ndũkeĩtĩkia no ũhote, ndũkahota rĩ kana rĩ. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndauga rĩ kũrĩkia ya kana, anga ya gatano rĩu. Ndigĩtia Ngai igĩrĩ. Anga ndigĩtie igĩrĩ rĩu nĩgetha ndĩkie biũ, tondũ mũhunjia mwega uga maita mũgwanja. Mũndũ gwĩtwo Paũlũ, mũndũ gwĩtwo Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Na akĩmera rĩngĩ, kenagai nĩ ũndũ wa Mwathani. Imagine akĩmera maikarage makenete nĩ ũndũ wa Mwathani, arĩ thĩinĩ wa korokoro, arĩ mũndũ muohe, arĩ mũndũ mũhũre, arĩ mũndũ warĩ thĩna-inĩ, no arera andũ atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Na akiuga ngũkwĩra rĩngĩ kana ngũmwĩra rĩngĩ, kenagai nĩ ũndũ wa Mwathani. Niĩ icio nĩcio ciugo iria ndĩramwĩra na inyuĩ haha, ona tũgĩtigana, ona tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ Ragati na kũrĩa kũngĩ, nĩ tũikaragei tũkenete nĩ ũndũ wa Jehova.
no ndũngĩ ũheanage gĩkeno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Wĩikarage ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani na ũheanage gĩkeno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tahe mũtumia waku gĩkeno. Ũheage mũtumia waku gĩkeno. Ũheage mũthuri waku gĩkeno. Ndũgetĩkĩre mũthuri waku agũtige tene. Ndũgetĩkĩre mũtumia waku agũtige tene. Ndũgetĩkĩre mwana waku agũtige tene. Heanagai gĩkeno. Ikaragai mũkenete. Kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ, ikaragai mũkenete. Wachaneni na stress. Bwana Yesu asifiwe. Njĩrĩgĩte gũthiĩ weekend ĩrathirire. Tiga ĩno ĩyo ĩngĩ. Ndathiĩ kairĩtu karĩa gakwa kanini getagwo Prudence. Kau gegwĩtwo Prudence. Na ngwĩciria nĩ ndatũmĩire wa Mwangi ka clip kau tondũ nĩ mũrata wake mũno wa kairĩtu kau. Ona mwĩtaga mũhunjia. Rĩu athire akĩnjĩra nĩ ndĩrenda akĩoya Bible. Akĩoya Bible rĩu arenda kũhunjia. Na ndoĩ kwaria mũno rĩu nĩ anjia kũhunjĩria. Nĩ anjia gũtũhunjĩria ithuothe. Koguo ngĩoyaga clip kau na video. No ndũrĩa oigire hau ũguo akiuga Bwana asifiwe kĩkĩ ũguo. Oigire atĩrĩrĩ, na hatutaki stress. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kana kanini ũũ. Kana kanini no karoiga atĩa? Bwana asifiwe, sisi hatutaki stress. Nĩguo ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona inyuĩ-rĩ, kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ-rĩ, hatutaki. Usipeane stress. Ikarai wega na andũ. Ikarai wega na andũ. Tũrũgame tũhoe. Ndĩrenda tũhoe na tũkĩhoyaga no twendaga gũkomiti maũndũ marĩa me mbere itũ kana marĩa tũkoretwo tũkĩgerera rĩngĩ moritũ, nĩ twendaga kũmaneana mbere-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩkĩo Ngai anjigĩte haha nĩgetha tũkorwo tũkĩhoera maũndũ ta macio kana ũndũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩgerera. Na tondũ nĩ ũraũmenya, gĩa na rita rĩa kũhinga maitho maku na warie na Ngai waku. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩ naguo ũngĩenda kũmenyithia Ngai. Kũrĩa kwagĩte gĩkeno kĩu tũraria ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ũkĩte ũkĩiya gĩkeno, gĩa na rita rĩa kũmenyithia Ngai. Ũndũ ũrĩa wĩiyĩte gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, menyithia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa ũrenda Ngai agũcerere gwaku mũciĩ, mũmenyithie. Harĩa ũngĩenda Ngai akũmenyithie wĩra-inĩ, mũmenyithie. Harĩa ũngĩenda Ngai akũcerere, gĩa tu na rita rĩa kũmũmenyithia. Nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai wonaga, nĩ Ngai wĩkaga. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Na tũkoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka kega watũhe. Na nĩgetha Mwathani tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na ndungata ici ciaku. Nĩ ngwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ Mwathani me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ magĩte gĩkeno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera, makagerera thĩinĩ wa ciikaro ciao, makagerera thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao, makagerera thĩinĩ wa ũtungata wao, makagerera kũndũ kũingĩ gũtigaine ithe wa kĩgongona. No tondũ Mwathani we nĩ ũkaga na ũgacokia gĩkeno. Gĩkeno kĩu nĩkĩo ndakũrio macokerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Rĩu ningĩ nĩ makũmenyithia mabataro marĩa makĩrĩ namo, na nĩ ngwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha. We wĩ Ngai ũmoĩ mabataro macio mothe. We wĩ Ngai ũĩ ndungata ici ciothe macerere no monekanĩre no marathime no macenjerie situation ciao ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Maririkane no marathime no mambararie. Meke wega nĩ twagũthaitha mahinda-inĩ maya. Na weka ũguo Baba ngũmũna ũgooci-inĩ ciaku. Tũrathime Mwathani ona afternoon ya ũmũthĩ ona kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ. Nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku nĩgetha twarane na ithuĩ no tũrathime njĩra-inĩ citũ ciothe. Gĩa hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo
mwathani witũ. Amen. God bless you. Nwega mutungatiri tondu wa kina hinya na guturirikania ati thiini nigetha tugie na joy ni tukwenda gukuhoera Ngai muno athii na mbere na gukurathima na gugwika wega na athii na mbere na gugwikira shugo nyingi nigetha uthii na mbere na guturehera. Hata sisi tumesema hatutaki stress. Kutoka leo hatutaki stress. Mahinda maya ni mahinda ma kuoya muhothi na tugithi na mbere na kuoya muhothi ni tuku request Raymond agoce Ngai na rwimbo. Asante sana. Haririria gicunje giaku gia 10 no hariririe muhothi waku wa nduire nigetha tugie na rita ria kurehe haha. Ngai ni akurathimite wiki iyo na Ngai ni akuonekanire wiki iyo. Nduri wina kio utaheirwo na Ngai ukurathimite na kio no wega kumuririkana. Ndiye kana kwi mundu tari na bahasha na no wende bahasha areherwo no woe guoko gwaku na iguru nigetha ureherwo. Haria ni hekwendeka bahasha hau uguo. Deacons, where are you? Deacons, oya guoko gwaku na iguru tureherwo bahasha hari uri. Na haha mbere ha elders na hari uguo hari uguo. Mundu ungienda bahasha warikia gwikira gicunji giaku gia 10 uguka haha mbere nigetha tuhoe. Uguka haha mbere na gicunji giaku gia 10 kiria Ngai akurathimite nakio nigetha tuhoe o kiria Ngai akurathimite nakio nigetha tukeneane mbere ya Ngai. Good. Haya turugamei. Riu wewe na gicunji giaku gia 10 umira uko haha tondu toigire no nginya tukaririkanaga wira uria urutaga, no nginya tukaririkanaga hario urutaga wira, no nginya tukaragia kirathimo iguru ria wira waku. Uko haha kigongona-ini, uko haha kigongona-ini, uko haha kigongona-ini. Gicunji gia 10 gitwaragwo thiini wa kigongona kiria gikurithagia. Gitwaragirwo gititwaragirwo mutungatiri uria ungi, twaragirwo mutungatiri uria ukurithagia. Thank you very much. Ni undu wa Ngai gukorwo ni amurathimite kiumia kiu na ni amuonekanire na no amwikite wega. Sawa sawa, heke ituhoe kanitha. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Mũrũguo Jesu Kristo ni turoka mbere ya kigongona giaku githeru, ni turagucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia, no turakunenehia na tukoiga na wagiriire. Turagucokeria ngatho Mwathani ni undu uria uririkanite ndungata ici ciothe magie na rita ria kumira haha mbere, ni umaririkanite mawira-ini maria marutaga. Ni kuri aria marutaga mawira ma biashara, ni kuri marutaga mawira ma kwandikwo, ni kuri marutaga mawira ma urimi. Na njira-ini icio ciothe ni umonekanire na njira nene na njira ya mwanya, na nikio Mwathani mokite na gicunji gia 10 thiini wa nyumba yaku. Nie ta muthinjiri Ngai ni ndaria kirathimo iguru riao, ni ndaria kirathimo iguru ria mawira macio marutaga, ni ndaria kirathimo iguru ria kumagara kwao na kuhondoka, ni ndaria kirathimo na ngoiga gutire memenyi ciothe na gutire ciana ngi ciothe iria cikagia na rita ria guka na gukora kuria makoragwo na mawira maria marutaga. Ni turera shaitani ndari na hinya na ndari na hando thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani kugerera gicunji kiria mararuta gia 10 ni ukugia na rita ria kumongerera maita 100, maita 60, ona maita 30 thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ningi Mwathani tugagikuria
mahoya maria makiri namo umahingerie kugerera nginya kiheo kiu marakorutira muthenya wa umuthi. Marathime ni twamaneana na kuri we. Riu ningi Mwathani ni tukwenda kuririkana ona ithuĩ aya angĩ othe Mwathani twĩna mũhothi ũrĩa wandũire, nĩ ngwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩtha. Ona ngaria kĩrathimo maita kĩrathimo igũrũ rĩao, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa kumagara kwao na kũhũndũka, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa mabiacara na kũrĩa mandĩkĩtwo na ũrĩmi wao, atĩ onao nĩ ũkũmakũmĩra memenyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũrathime tũrĩ ithuothe maita 100, maita 60, maita 30 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Baba, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gĩũke tũrathime, gĩũke tuonekanĩre, gĩũke tũtongorie, gĩũke twĩke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Okeruta. Aya Raymond, you can continue. Deacons, Shodo Shamodi, deacons, please, Harahole Mori. Adumari Munasha na Ikurupinado, upstairs. Ukumiena ile. Tamalaki, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe umetamalaki, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe umetamalaki, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe umetamalaki. Mbingu zahubiri utukufu wako, dunia yote imejaa utukufu wako. Mbingu zahubiri utukufu wako, dunia yote imejaa utukufu wako. Mbingu zahubiri utukufu wako, dunia yote imejaa utukufu wako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe umetamalaki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe umetamalaki. Ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe umetamalaki. Mbingu zahubiri utukufu wako, dunia yote imejaa utukufu wako. Ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe umetamalaki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe umetamalaki. Yahweh,
Asante sana. Rekei tuhurire mwanake uyu ruhi. Thank you. Asante sana for that nice worship. Gwenda kumuishi kiumia kega kena irathimo cia Ngai. Ngai ikaranie na inyue, Ngai amutongorie. Ngai amwike wega maundu-ini manyu maria mothe mugukorwo mwinamo. Undu uria ngwenda gukwashua ni ati I do pray for you. I do pray for you and I will continue praying for you. Na Ngai no eguthi na mbere na gugwika wega. As I pray for you, pray for me. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ndĩrakũhoera nawe ũkandirikanaga. Nawe ũkandirikanaga. Ngwenda kũmũishi kiumia kega, Ngai ikaranie na inyue nginya mahinda marĩa agatũheana the time gagiũka nigetha tuendelee o gwĩtungata. Rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa tondũ nĩ waikarania na ithuĩ. Na tondũ ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya ritũ rĩa kumagara twarana na ithuĩ na waikaranie na ithuĩ. Na makĩria Mwathani ũtũrathime na njĩra nene nĩ twagũthaitha. Na rĩu thayũ wa Ngai. O thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ũroikaria ngoro cianyu ona kuo gwĩciria kwanyu nakwa. Nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya. Kĩrotwarana na inyuĩ mũkĩinũka. Kĩrogĩa hamwe na mĩciĩ yanyu. Kĩrogĩa hamwe na mawĩra marĩa mothe mũrutaga. Kĩrogĩa hamwe na andũ arĩa othe mwendete. Athuri anyu na atumia anyu na ciana cianyu. Ona aciari anyu na arĩa othe mũciaranĩirwo nao. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na mĩĩrĩ yanyu. Na nĩgetha mũtikagĩe nginya na ndwari. Kĩrathimo kĩu gĩtoimaga thutha nĩ kĩeha. Kĩrotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. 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 Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragĩria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Susan Nyawĩra wa Karuki, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩangenetie nĩ tondũ wa kũhe gĩkeno kĩa ũhonokio. Na mahinda maya, I wish you all the best ahead of the week that is coming. Tũgũcokia Buku Festry na ũndũ wa kũina rwĩmbo namba 102 new na ici ngũrũ 82. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, Jesu mwene niwe wama, niwe mũrũ wa Ngai. Ũhoro wake ndũgathira tondũ noguo mwega. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku. Jesu mũhonokia, Jesu mwene niwe muoyo. Arĩa mamwĩtĩkagia matikehio ona tene. Ngai nĩamatũũragia. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku.
kumuhonokia njĩra na maona muoyo